Ona Arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya ũthundũri wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Tunini mwirire kwina TVCs constituencies zote za Kenya, kwina TVCs at least igĩrĩ nĩ mũkuona change ĩrĩa TVET ikurutha kwa economy ya Kenya itu through technical. Kuringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mwea mwena wa Gathigiriri Jack Ndwiga, augĩte atĩ kothi cia moko nĩ igũtema itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri, ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo tuvetwo equipment na machinery ino ya kurima twembere muno tondũ rĩu ciana cietu nĩ kũbata kũjoini thukuru ino yetu, mathomithio ũrĩa mange operate machine icio cia agriculture, mathomithio mangezi maintain na muno mamenye ũrĩa mangĩbota kuthie kũunja mateithĩrĩrie arĩmi aya engĩ ta gũkũ Mwea graduates area yetu gũkũ Mwea arĩa mathomete makathikia mathomo gũkũ kwetu mateithĩrĩrie muno production ya agriculture. Ndwiga no ongereire kuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra arutwo o mũndũ 30,000 o mwaka, na ũgathiĩ na mbere kuga atĩ arutwo rĩu nĩ marĩamũkagĩra ngombo kũgerera kĩgĩna kĩa HELB kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Amwe a arutwo arĩa mareka TVET nĩ mathomo ya TVET nĩ bure tondũ arĩrĩ fee yetu ĩkoragwo 56,600 mwaka. Mbeca icio 56,600 thirikari yukaga ikarevera mwana 30,000 igatigara 24,600. Yo 24,600 vau nĩ voru HELB, angonge nĩ mugusaga HELB, vau nĩ vo HELB yukaga ikamava loan ya 24,600 ikarekania na fee ya mwaka mzima ya mwana ucio. Tutikoragwo na mathĩna maingĩ mwena wa kũrĩha fee. HELB rĩrĩa mũndũ agĩa fee nĩ ũkoraga nĩ marateithĩrĩria nginya aciari tondũ aciari matirĩ na mathĩna kũrĩa mwena wa kũrĩha fee. Nao amwe a arutwo arĩa mareka kothi cia moko thukuru-inĩ ũyũ nĩ mareganĩte na riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio gũkũ bũrũri-inĩ atĩ kothi cia moko nĩ cia andũ arĩa magũire kĩgeranio gĩa KCSE, makĩenda aru nao ona gũkorwo makĩiyũkia kothi cia moko amu ĩrĩ na ũguni mũnene. Niĩ mwĩna kũu nja mũno mbeũ nini no tũmwĩhoe mũkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha mũhote kũgeini kana gũthoma maũndũ maingĩ mangĩkũhotithia gũ-survive na kũu nja. Inyuĩ ũkai mwĩke, gwona kosi nyingĩ mũno tũngĩka tondũ kuna teo general agriculture, kuna diploma courses ta general agriculture, agricultural engineering, kũrĩ na plumbing bado gũkũ, kũrĩ na andũ nginya mangĩka welding. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Gathigiriri, Mwea Kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.